Charles Waithaka Njũgũna nĩ ũmwe wa aikari arĩa mĩgũnda yao ĩrarikire na aroiga atĩ nĩ monete mwatũka tĩri-inĩ tene no matieciragia atĩ mwatũka ũcio nĩ ũkarehe hathara ya gĩkĩro gĩkĩ. Augĩte mũgũnda wake ũratuĩkire na itina 500 cia macani. Niĩ no heanire ũhoro wa itina cia gwakwa tondũ kũrĩ andũ magĩikũrũkĩirio cai wothe, ĩ ũgakorwo ituĩka rĩkuĩte cai wothe wĩna kĩanda, no niĩ gwakwa nĩ kuĩte ta itina 500, no gũkĩrĩ angĩ makuĩirwo wothe. Oho aikari acio nĩ maroria thirikari ĩtũme ataaramu a tĩri mwena ũcio nĩguo mathime tĩri ũcio na maheane riboti nĩguo andũ mahote kũmenya na kwĩgita na matuĩka mangĩ marĩa mangĩoneka. Ũguo nĩguo tũtarĩ tũrakĩmenya nĩkĩ kĩendaga gwĩtuma haha, kana nĩ iria kana nĩ ndemu, tondũ harenda haronania harenda ta harenda kwĩbomu ũndũ ũngĩ ũtararĩ ho. Aikari acio maugĩte atĩ ũndũ ũcio wa tĩri gũtuĩka na kũrika nĩ ũthũkangĩtie mĩhaka ya mĩgũnda na makauga mĩhaka ĩyo no ĩrũngirwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kĩmani wa Gĩthĩnji.